mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Orenge mwiroreri wa Kameme TV ni twagia na mweke mwega wa gukoro tukiaraniria ihinda riri ria mutaburuko wa mohoro niguo tukumenyithia uria bururi uhana na maundu uria magitinda makihanika no tukwamba kwamukira matemo ma maria turi namo. Mamwe maria tuguthagathagire mutaburuko-ini wa mohoro. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga Mheshimiwa Rais. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda pole kidogo. Atongoria ya ODM gukirira thirikari maitho-ini ma Ruto makiuga wiathi ni uracabicirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza. Ruto nake agiukirira mwandiki munene wa ODM Edwin Sifuna. Ngeomba tu serikali tuambie ukweli. Gathie kuo gakora ndari kuo gakinya ndanakwera thimu akwire ndari kuo na wakinya kuo ugakora ndari kuo. Family ya muborithi uria wagite Haiti kugireka makiuga thirikari ni amatiganirie na kumaiga nduma-ini iguru rigi mwana wao. Wa mambo kama cancer ni ile mambo ya chemicals tunatumia. Kwa hivyo mimi in the next few days I'll be issuing directives to do with the use of chemicals. Na ni chemicals gani that we are going to ban. Minister wa urimi Mutahika kuga thirikari iri mihango-ini ya kugiria dawa ciothe cia urimi iria igiretio kuhuthika mabũrũri-inĩ mangĩ. Tĩri ndwagũkorwo wĩ mũmũ, tĩri wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũriku ũkĩrĩte sentimita 30 gũthiĩ na thĩ. Rekei tũrere mĩgũnda itũ ũrĩa yagĩrĩire. Na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gĩa tĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrwaru nĩ ũhũthĩri mũru wa bataraitha na thumu, dawa cia kũhuhĩra tũtambi na ũtemi wa mĩtĩ. Ritole kwa Kimani wa Ngonjiri tugukorwo turi na wa moyo wa Wahome ale muthathauri na njira ciiko o ringi ngunyite ugani thiini wa mutaburuko wa mohoro uria urambiririe ihinda-ini riri. Atongoria matiganite kuma kiama kia ODM o ringi ni meyumiritie gukirira President William Ruto kumana na matua mamwe maria thirikari yake kinyukitie undu uria ucungiriirie President Ruto gukirirwo muno ari kwagagio kwa arutwo athukuru wa Butere Girls. Mutongoria wa kiama giki Raila Odinga ndanahitha kwaga kuiganira gwake no ria thirikari nene ikoretwo ikinyitirira thirikari cia county. Riu Odinga akiuga thirikari iri muhari-ini wa mbere guthatia gukinyiririo kwa ugayania wa mahinya na Bataru wa Mwangi ni aratuhingurira mutaburuko na riboti ino. Ni hindi ya mathiko mauri urari murangiri wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kaunti-ini ya Siaya. Gikaro giki kiria gigwikinyitio ni kihiri kia atongoria giatuika gitumiro kia uteti kuria President William Ruto arehereirio mbukirira o uthio-ini wake makiria kumana na kwagagio kwa arutwo thukuru wa Butere Girls muthe wa iyo kumana na muthako uria wamenagiriria thirikari. Kazi yako ni ngumu sana na mimi nakubaliana naye, hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala. Lakini kuna zingine Mheshimiwa Rais
Wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Go and call Butere girls and their principal to State House. Have tea with them. Tell them thank you and then visit their school. Harmonize relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna abeka kuruta thirikari mahitia akioria President Ruto kwaga kwirorera riria ihoto cia Kenya makiria ciana iragararwo. Mierio iria icokire kunyitwo mbaru ni governor wa Siaya James Orengo. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. And me, I cannot be praise singing because we fought for a democratic constitution where people should talk. I want you to go and tell Farouk and group waambie wakae chini. Because this country is bigger than them. Kurigana na Orengo wiyathi wa kwiyaria ni undu rwereirwo miaka miingi ni ya Kenya na gutiri mundu wothe uri na hinya wa kuthatia riu akiendekithia Kenya metikirio kwiyaria kuria mona thirikari igika mahitia. I am asking you Kenyans, this constitution that we fought for, it is a very difficult document to keep, and if you keep on song praising all the time, we will not have a country. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. Ni mieri itano neka gukenia President William Ruto kuria rutire Sifuna mahitia king'ang'a-ini kumana na miario yake. Edi President anetikira kurunga o ciothe ciigie ndogamano ya maafitha borithi na Ruto aya. Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo. Ukinisukuma sana, nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Unajua tukiitisha hiyo mkutano, tunaweza kufanyia discipline. Mwena-ini wake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga onake ndanerea maregu kuonania kwa kuiganira gwake na uria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiagagia thirikari cia county. Riu Odinga akiuga o uria matuko maregera thirikari cia county irathie na mbere na kwagithio hinya. But devolution is not working, but devolution is still not working properly. If devolution were allowed to work properly, you will see the fruits of devolution. CDF, national government, give that CDF national government, but to the counties, not to MPs. Fuel levy. Members of Parliament, Your Excellency, have no business constructing roads. Ona kuri uguo mwahungi wa tongoria waiteka kuonania kuiganira kwao na uiguano gatagati ga thirikari ya Kenya Kwanza na mung'ethaniro makigweta undu utakionereria gia thayo bururi-ini. We are agitating, standing up and saying Ruto must go, Ruto must go. Well, if he goes, so what? If he goes, so what? He can go like the president of Siad Barre of Somalia went, and there was chaos in that country. Hadini Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwagi. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti tũmũreke riboti ĩngĩ thikũ 17 kuma rĩrĩa abithaa wa borithi Benedict Kabiro orire wĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Haiti. Famĩlĩ iyo yake nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgirĩka o ũrĩa matukũ maroinĩrĩra makiuga thirikari matigĩte nduma-inĩ na kũrigwo nĩ atĩa megwĩka nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Njau wa Kĩnuthia arĩ na riboti ĩno. Mushini kwa afitha uria wagite ari bururi-ini wa Haiti turatungwo ni mbica ya andu a nyumba yake. O muthenya maraikara na mwihoko munene wa kugia na utheri wa kwirwo kuria mwana wa wari indi uria matuko marainikirira noguo maracingimanirwo ni nduma nene. Matongoretio ni nyina mumuciari Jacinta Wanjiku Kabiro marauga riu thirikari ni matirikite kuona gutire mundu urona umwe ruhonge-ini rwa borithi ukoretwo akimariria. Ithuĩ tũthingataga thirikari, ukoya thimu ugathie ofisi icio ciao ugagitinda kuu ugakirwo eterera ugatuka ukainuka ukaheo namba ya thimu ukahura riu arega kuoya ri ugakioya ikinya ugathio kuo
riu ukarega ringi kuoerwo thimu ugathie kuo ugakora ndari kuo gakinya ndanakwera thimu akwire ndari kuo na wakinya kuo ugakora ndari kuo. Ona thengia wa kwirutaniria kuingira wabici tiganite cia thirikari, Wanjiku arauga matiri anja orona imwe mamukirite. Thirikari ndiri undu iratwira no gutwira yatwirire mwana muthigari ni arorire ndaramenyeka hari ari na ni maramwetha makinyio horo hau ona gutwira muthenya no turathie na mbere tondu ni ndireciragia thirikari niyo yagirirwo ni gutwiraga atiriri o rucini riu ni gwakia tondu riu kuu ni rucini ni turaire tugietha na niguo twarokera na no turetha no matitwiraga uguo. Mutumia wa abithaa ucio Maria Kabirũ arauga makoretwo ndumaini riu akihoya thirikari kumahe ndeto gitau niguo kumaninira ruo ruingi ruria mari naruo. Ningeomba tu serikali tuambie ukweli, tujue tu ukweli na tujue ukweli vile wanapanga kumtafuta, wasikuwa wanatuficha vitu zingine, vile wanapanga wakiendelea na mipangilio kwa wakitujulisha ndio pia at least tujue. Ndio tumeachwa tu kwa giza, tujui chochote. Tukoretwo tugithie ku gucariria thirikari ituteithie itwire kuria mwanake witu ari na uteithio wote mangiota gutuhe kana ta family na aciari a mwanake uyu no uti undu uteithio wothe tuhetwo ni thirikari ona twathi kugurumirira makiria ni twakora utirona uteithio turia twagio ni kuheo kana tutire kuheo ni thirikari kulingana ati ni matwire mwana witu ndari hori makinyitie ha. Oho ningi ni matariirie uria makoretwo na ihinda iritu kuona muthuri we niwe wamaheaga mugate wa umuthenya mari na kana gake. Kungojelea ahadi zenye tunapewa hatupati, sasa imefanya maisha imekuwa ngumu, si rahisi vile. Kila kitu ndio alikuwa anatusimamia hata kako huko. Sasa unaona hayuko, inakuwa si rahisi. Mwena-ini wake mũrũ wa nyina na Kabirũ Philip Kamau oigĩte matigĩtwo makimatha ndeto ciĩgiĩ Kabirũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ona thirikari nĩ yamatiganĩirie ũndũ ũrĩa ũritũhĩire ngoro ciao makĩria. Ritũ gwĩ thirikari nĩ twĩre the information, nĩ matwĩre harĩa makinyĩtie na operation, matwĩre ũrĩa marona to maũndũ maingĩ mũno tũramenya na social media. Tũkũigua rĩngĩ social media nĩ njega na nĩ njũru, nĩ ũgũthiĩ ũgakora hena interview irekirwo marauga mena information maramenya video ya trendaga ati ahurukite tiama turamenya social media handu hau hari ona ma comment maingĩ riu ukora nithu tio maroka gutwetha matwire ati tukinyitie mission haha nithu turathi kumetha gatinda ukihura thimu ikarega. Riu ihoya ria family ino ni thirikari ikimituki mihango-ini ya kumucaria niguo ndeto ino ikinye muthia niguo mahote kuhorera ngoro-ini ciao na kumaninira thina uria mari naguo wa kimeciria. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Na kurumirira riboti yo riu tukwamba guikirio ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria ndugathengie Mutambo.